ikeno Kennedy vyokaria the Liethagira ikeno Kennedy vyokaria the Aske Keiberia tarata wa mwaniki Moya boini magotire nderazira etwaniriaga muno ukagigweta ya maino mothe na ria mainire gatene magetigare gasiku moya wetore inaguo chata sakaro menyerere onithaku nasia mugiringa goikeno nitu mashabikia mugithi matienda gotiria oigaga tene igere na kere ne akwĩrwo Pepane mwaki mogithi nekererebe Liethagira ikeno Kennedy vyokaria the Liethagira ikeno Kennedy vyokaria the Kimani Nionyanagĩra Jackson Mitoko aria nekyo toinaga Nekyo vikadi nedumo Aria mekoraya na mosi magatwarirwo Gaya gatuhepe batukaina kinya ruraya Nasia mugithi mwago ikeno netu Mashabikia mugithi matienda gũtĩrĩria Oigaga tene igere no ya kere nĩ akwĩrwo Pepane mwaki mugithi nekererebe Liethagira ikeno Kennedy vyokaria the Liethagira ikeno Kennedy vyokaria Levi Somso Geiberia boya Edha inya na ndagika 14 guko ni kwa Inoro FM ni mucio wotu ginota na wethagira ikeno tuokari Wokera Yo uzete irono ukirio sawa Karibu tena sana ni tariki 3 mwezi wa Februari mwezi wa wendo nitakuoje wa Macharia Right kama kawaida kama dawa jaba dito muno makiria joy wa Macharia We Uigatajo make Kadahani Sokere ligiri mwe Tuenda muthikiriria woma No content ura kaatha Dono muthi Ukaigata bathi kwe wisamu anjugu Umuthi to post kendo no ngai Imagine mwana chaja Kai Adu akibora kira chaja mwana ni mawarorire maundu mangĩ o mothe ora ndũgũtũringithia father Bugua ona tũringithia sister Muthoni Sister Muthoni kidogo bagethuguri kia wairera ndo wazumo Kitago Joy wa Macharia karibu tena sana Kitago Jomwanya dhina na Joy How are you doing Joy? Niko fit niko BA Hata mimi niko BA tena sana Umuthi ni muthenya wa Tuesday Tariki ni 3 ni February mweri no uragithii na mbere gukura niguo Yes Haya thank you muno makire muthikiririe mwende karibu tena sana nigetha tukorwo tugitwarana nawe wega muno makiria Kwanyu kwerwo atia kwega muno nyindi na uru na ndida thayo mwingi ndio nawe kilite sports kwani ulikuwa gym no this one is a two piece Ebu simama Tigana yo Tigana yo na fit by the way no gada yako na nimeketa checked to kialida hata kilo kinya birihirie Ginya govia no gitwarane ya ai so kyo wikirite ni ndo athukie maundu muthu smart ugo kawagura jamu ine
Joy ujui kofia? Hapana, kuna dem best yangu anaziuzanga hapa kwa traffic ya Nairobi University. Jika niliona kaidit kama. Na nikata utengeragia muno hau. But isi hapo. Ni best gaku. Isana. Nyendegeria macho ine. Hiyo si hapo. Isi hapa, hii ni designer. Really? I didn't know. If ni uvuta girora jikiraga no umenyete gufi no dekeraga mweri wa gatatu twambirie show nawe ziko mingi zinakuwa hapa kwa nini kwa ifuatira nike nie no si unaniangalia tu wewe unafuatira wapi kiraga nie nadi kana ndio tamirega ilikuwa imeenda imerushwa kwa archive kidogo Tatika na maodo personal ana isiri kile kwa dini na wewe na ndina dai mwingi muno na ngona maodo makubwa fiti yes na CBK yakiwa itutende dakika za mwisho do CBK tatizo do igwete kafa kwa liama kwa nini siku hizo uko updated what is wrong? Are you having issues? Yes, I have family issues. Oh, family issues? Yeah, family issues. Family issues? Yes, ana nikukuhurire ngoda gukwira tundu turi tutatu gukwira tukiinoka. Ona nikuthegera kana? Yes, nikano wewe si rafiki mzuri. Ona ndona ndakwira ndate icio ri. Ukaguciheana tondu ngikira. CBK ri nirarutire mukana ekauga wa andu aria mathondekaga mahua na mbeca. See those clear. Bara wale heiro haha ni akamwana wa Jini. Tuthi na mbere musene manya wo wale kwa wakura ni ukahurithana gitura ndina nginya mbica riu mahua ta macio ri CBK nirakananirie ekauga nerauga ndikwenda andu magithakira noti ya bururi mbeca heo gitio tondu ni mbeca iheo gitio kire givati tondu ni ivati kuheo gitio onehu ona ira heo gitio mbeca ni kiheo gitio ciha to tutire ndino ndurokira hau enawe no ina mucene urokira riri matukari niki niturekire Valentine ni situretheire kuheo I mean by the way ni poor timing mageuga Valentine ya bethire no nega ni matutetera ithi tarumeri ni twateterwo ku mundu agitihwa iguthondekwo na mbeca no CBK ni raregire ku ithu twi safe no mahua magithondeka mbeca no mbeca cingithondeka mahua kugotikindu kahe niki bili mbona CBK wameka that is bad kwani ni wamengoja January nani kutoka last year August so wangekanzo na huko August lazima ni boy child I was prepared mentally to receive one poor at least one poor you boy child now we are safe to poor me poor you ona mahua mau thirikari ni ifatie iuge environment ni uru muno kunyarira mahua niguo kindu kimwe gitikarengwo tondu harenga ihua riu ni muoyo ni harihitiria na tro fena ni ararwa na environment akahagi muti matha 72 niguo ucoka ni nyimuke murenge it is very bad mureke mahua make atia macangarare tondu tari uri ni harenga ihua ria ruci na hau niho njuki igutaimite yuke ithondeke nectar onse igucie nectar handu hariku ni wathukia environment na ni watuthukiria riera ria manungi wega koguo Valentine ya bekajo nginya thirikari tuthie tuke petition Valentine tideko cio ni athuri ya matari kanyamu maraharia riu ara tutomukirite Valentine tene muno every day is a Valentine toginya tweterere muthenya wa wendo tugutuke nuga kuonia wendo reke nguna na wewe uraurana na Valentine kajo niki tondu ni muratuhinyiriria twita boy child niki turamuhe iheo mwita au atiriri kayo ta heo ni you no mundu ba kuhujia riri no kuria ba kuhujia Judea utanathi Jerusalemu ni ngihea muthuri wako iheo when we twina hand tutindaga na we spend no but you're not my husband I know but you're my colleague yes why should I gift you because of what because we love each other no we don't we work together because we work kindly underline that okay are we not friends we are friends thank you kutoginya uhemu friends toginya uhemu wendo waku kiheo no uhemu rata ni ndigithia rata aki amwedo wako na ciana ciakwa wenda kuheo ni yau mwedo wako kana ciana ciakwa ya rata ni ndio wagwenda kulika na kitana kiheo arata matifati kuheana iheo mangende kuhe no maheno ni ndiheana
no ni kuria ratari aheaga na kuko kuria kuheanaga nĩgakĩra kũgũra mũkagira waku ni kwa waku tika kwa mukira ri ni kuheanaga ni kugwa kuheana ni gukuhi na pesa nyingine za matromizi ure sana kwa mwana digoti ni Valentine soka sogio tabe tukena mitaratara mie Valentine kuligana nawe kimenyire ibati gutwarwo ha ni twarwo are Jesu yakuye kwabo one hau ndo mazakaye vio Jesu agiciarwo oroka Dithemba-ini tukinya Dithemba-ini ri twicirika ni gacoka February you know ya tabe tucire musire nao tita petitioners petitioners acio ni ao nao ni mawakiri ona toguthi nao okay Benjamin nieho Benjamin koja Valentine ndamiui maundu ma muthungu ndendete kogo automatically maundu ma muthungu Valentine ona ndamuui ndoe horo wigi Valentine sio ni maundu ma thungu kogo wa mbere ni na Benjamin twi handu hariku andu hamwe handu hamwe tuongerere mugikunjo tonake mugikunjo ri mugikunjo ni uhoro wa wendo ni aui no ndendete uyu wa muthungu nake ni murikarikiru rimwe no ungiara tuguko tugicindana nao ri ni mundu ta Jeff Muga ndendete wendo ndendete twana tu twa wendo ndendete twana tu tupeti na Gordoni ni Jeff Muga uguo ni ndendete twana tu twa wendo na umwe ndendete cikinye ni ngumwira twana twa wendo kunania tu wendo tu nganga njoroge ni aruge na guku ndera atuitua gatagata-ini no nake ri no aruge mwena witu angienda mwena ungi na inyuĩ ri akwenda wendo atwana twa wendo Sam Njuguna waikie hau Njuguna ni maeni Sam nenda wendo tukaiki nigetha kamuthogothe kamene kanini kamuthogothe kuo muthogothe besti wakwa uyu thoma ngorono etago Jathani ndeyui Jathani ndemenyete mwena uria akwenda kuruga makani waku Simbiri Sibiri ni athie nake twana-ini ndau no ungiambiria guga ni ari mutumia ikanimithinyiria kitaita nigetha mugetha tucindane tuge nyamu ithoka thongi tiramĩenda ithuĩ Valentine tutaki Valentine no be very ready for Valentine si tuko ready mbaya tena sana if you're not ready sorry oko ni ngaheana kiheo ngahe mami niki tuli murata wakwa windo arega muciari muciari ni wendo wa muciari ri ndigiringithania na wa mutumia wakwa koguo no he mami kiheo mutumia aku ndukamuhe kana ukuringana uria gutiri uria kwi behave maundu ucio agugire uria re behave kumana na ndagika ino nginya tariki 10 ni tukurora no kuringana tutwaranite ri tawani ndona agitwarwo Egypt yeah we are going for a trip come back I still need you good afternoon tabare yako yule anatoka na pesa nyingi mno makiria pesa cia changamkia Krisi twende nalo nikupe pesa ngiri 5 ona kana ngiri 10 ndio muhutho muno makiria muraguthuka kuria kwa *236*2# ugethi na mbere gwicokia ciuria iria ukurio ni ciuria cigimainie na ceceni ya Inoro hamwe na atangathi aitu othe ni ukurio atiriri tabarira ya hagaria ri no mirehaga ni Njomo wa Nyathirai kana ni mucwe kwa ndagika ino wagicokia ni mucwe ukanageria point 100 wauga ni Njomo point 50 tondu ti Njomo afu point icio the tucicokaniririe thini wa kiondo kimwe tugika draw tukunegeria besha cia changamkie Krisi ngetha maundu maku makoro makiagirira onehu ndikwenda gucoka guikio ugwatini ni andu ndira postete my friend kogi ndarumetio Facebook mufatie tukamusagura senator baugite atiriri ndo ndiguririkana point iyo ni mane twa gusagura senator kogi lakini yo kati pigwe vizuri ndarumirio no riu thina ndirokira hau tondu nani ndakirwo ndute ni ndakirutire na ngigua mashabiki mako ndiendaga ithere mashabiki mako mahana wa mazaria mwenyewe ni agoro kipuro onehu garu ya ira rahurira karia junior subukia finest ate ndimwikirire poster yake asubukia ate ketwote au ate agakira ate ketwote tagweta gwira kana uposti ndige posti na posti ne kama support no ndigo posti ndi kwenda korumio fuli adu media ariri ya irathire ona ndirathoma gallery-ini yakwa
etagwo Garuya Junior Komodha not Komodha Subukia's finest MP Subukia constituency 2027 akihurira haria mbere ya bunge Biseo akihura thimu nikio nakio gya kuruga bunge Biseo ri haria kanona haria state assembly how parliament wina mane Biseo kuhurwo kana ni AI ino tiga AI ino ni photo edited ile twahuragwo wari ureke ndikie akandiko hau Garuya Junior akathoma go balotine ati jo Garuya thagwatia Edwin Sifuna Ada something haya akacukari hena karogo ka UDA riu hau no thino rogire todo kuringana na mulima ri turenda the other way round turenda goko fulani ate Subukia erogare ndamwene kerungarira WhatsApp muthuri matwakinya tori ni ngago post no kwa kahinda gakajitikiriye tu nyambe ndirere tondu I cannot no menya Garuya ri ure gutuikaga tiga ku record we ukikoria kamero ona Garuya akuhiriria handu ri atirekaga wega ona athire guikarira giti ni to ino rurenda kuate mwana ucio nene arahoeirwe sawa tukimuposti basi thina ni karogo kau agikira ane karogo kau agicenjia ekire inoro kana gutu ndehu uthana ni kanyamu kari kana kabe guikira bado let me tell you something by the way kweli semwe you see areme thiini wa maitho ma muingi Joy wa Macharia name them jo Mwanyathira makontrolago ni andu ni macambiki mao enda kuria rungu macambiki maitu mangiuga muthenya wa umuthi wa Macharia ura support UDA ndege ngurumio taboso na ona no makujite ni UDA masoka nigimone asa kudogo tikwega ndeke tuthie muhoro wa DCP ndege ningi ni bara ngurumio taboso ginya ko report page ndakwira matikendaga itheru no ginya uthino ria marenda mangigwa te hena timo ici muthuri na mutumia mararira mararwa online kwina bara cia family cia social media wa Macharia no nginya eta wa Macharia kiumbe era macambiki make Joy we mwena uriku uko timu gani ngetha makurumirire na hinde ngikura ina gakesi fulani funny ka muthuri na atumia yake aya twice riu macambiki mako hena mutumia na mara support no yo ngira ngadara support ndiro yo comment ine uko side gani ebu sema sai muthuri ucio no uriku na atumia yake ngira tu tia kundiga hangi no macambiki ri mendaga uthi kuringana na uria o yenyewe marenda na usijaribu na mimi ndio magigwakite definitely that is true na you have no option ni watondekite wira otoni na iteke gakiheo 350 last year agathire gacika shopping kendo no nginyo sika shopping ciothe tikona mundu ratukuwa wana unless we unsubscribe #unsubscribe tuonikira wagura #tuonie onie rithiti so macambiki umagatha nde matiendaga uendaga atiriri sorry mendaga uri marenda wikare ugu niguo batikare and you have no option because one thing ndio makumikite jo Mwanyathira witika jo Mwanyathira ni ndo wa macambiki mau Joy wa Macharia witikaga Joy wa Macharia ni ndo wa no riu rimwe ri haha gutura tucagure mwena ri katika ina ithure mwe tigo turika muno ngoro itonduma reke turugamira muruga ni tuwe muruga mwitu no muturage tukire tugasapotu na haria thutha ukirite kiri tawenderea kwari na gutu neno ingia ngirini wani ndarugamire gime mwenda muno riku ndi waku ndi wa gutu sana ekago muthenya umwe ngihura mbica njikite ati chill ndio tagoithia kara kau tutana gatema kama koje ngudi Ndomira kiunguyu kimerie tanyona kiningia more moiria nduka kumerere mai dia kuwe orire ngona tuna maitho na ciana ngore orere nikoisa ndege ngasuke msadamu juria wira mugithi ne ndore ngutaimite kana iwo iye ya ciana ri masika ngora kiria mugithi ne matware cukuru waka
Uone kimunyedi Uthi weithite no kindi nayo redi Kaya usiana ineso Hatari thakame yakwa Nguria kaitari raiti ya gocionaga Ningwa icenege Ngasuke Amsterdam Njuria wira mugithine Ndore ngutaimite Kana hivo iye Ya ciana rima cikangora Ngiria mugithine matware cukuru Matabio akamau Adhitange sira kura igatiria egi Adhia purai gwe gateri narute warani Ura wa igotini onkone na ciana ciakwa Ningo icendege Ngasuke Amsterdam Juria wira mugithine Ndore ngutaimite Kana ivo iye ya ciana rima cikangora Ngiria mugithine matware cukuru Switi kari ngeni ndagwikite nginya gikinyiro ni gutwaitwa iritugwa ciana ciuragate oi ciakuria na ndiwa weku kana kimeraga ndakinyirwa ni rori ningwa icendege ngasuke Amsterdam njuria wira mugithine ndore ngutaimite kana ivo iye ya ciana rima cikangora ngiria mugithine matware cukuru Moneta mutino yu na magakorwo mahana ta maũgũya mũndũrarĩ injini akĩrogota maratathi wona wauka rĩu kũu no ngũka nĩguo icendege ngasuke Amsterdam njuria wĩra mũgithine ndore ngũtaimĩte kana ivo iye ya ciana rĩma cikangora ngĩria mũgithine matware cukuru Manager wa Kogoine Stars Wanyanera ndagĩtarĩ njaraba kagundu-inĩ ũmũgeithie mũno wĩna Jimmy Wayune nĩyo mwanya magereria matiũraga ngoroma ndeto ciheagwa kũthiria ciana ruona nĩguo icendege ngasuke Amsterdam njuria wĩra mũgithine ndore ngũtaimĩte kana ivo iye ya ciana rĩma cikangora ngĩria mũgithine matware Koma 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 Wakinya thekare na harĩa makanika maingĩ matumanu maingĩ biũ ũmũgeithie wa makora na ũngeithĩrie ngaramba kagundu-inĩ chemist Awi aya godo ni mic yaku ni mic 4 tunegererie horo wigi AI na kubeti na ki tondu we ni uhigirire ndeto we ni uhigirire kuringana na kindu gigwitwo ndeto yo wega muno makiria mic yaku migucie itana mihingura 1 2 1 2 1 2 na nowe mwandiki godo good afternoon good afternoon riu ri ina kindu kieru giukite gitagwo super computer ino irakwira atiriri urahuthira mutambo wa AI kuigirira nderetha
waigirira ri muthoni ndakionekanire mwikira godo ni oika nigathonekana wega hau niguithie ini atiriri hena mutambo mweru ukite wa kuigirira mibira kuri andu aria mabetaga mibira kana betega cia mibira super computers ciciri ni betaga ni hotaga taru umuthi no hote ku predict Premier League English Premier League igathira atia kuthira super computer koguo ri riu kubet no kuhuthitio muno makiria koguo kiria urabatara ri no guthie ukahura star 770 hash urumerere makinya maria ukuheo star 770 hash urumerere makinya maria ukuheo ucoke umire atiriri ndirenda gucindana ta tuge milioni 5 na ndirenda odds cia kindu ta 200 iri igukugeneratera milioni 5 okay so hard how to kibeti we mwene ri igakubetera automatically ugeterera kuhotana aya jomoru tairia kuna super computer sawa toginya uthio ukabet no uhuthire AI no ruta AI thaiciri ugi haria star star 770 hash 770 star 770 nukurumirira makinya mau arumirira ri ahota kubet ginya Premier League guthira atia koguo ndu mabati kuhinya star 770 hash AI ikubetere kana atia itiguo igaguteithiriria kubet au akirehega muno makiria we gukira kuibetera kwina beteka ya Chelsea na Arsenal ni rasida au atira batara AI wetu we rugo kamera AI ukamira kubetere nego no ndemera yuga ni Chelsea odds na chances ile ciana corona kuthuthaini nikuhota kuanalyze wega gukira we mwene star 770 hash akuhuthiria maundu ni Chelsea na Arsenal hiyo ni timu gani Chelsea na Arsenal zote ni Arsenal ni timu inacheza sasa unaharibu Arsenal is a team I didn't know when wa Chelsea sasa no I didn't know that Arsenal is a team I didn't know Arsenal inachezanga no wait a minute yakuhuthia timu ile ingi okay we wa Chelsea timu Arsenal ni timu no Chelsea ni ki wait a minute Arsenal ni timu ni kirahu aya kedegerio kuja I didn't know wow Chelsea koragwo atamathaka nao ngoja tukobobia Arsenal mathaka na Arsenal tha cigana umuthi utuko umuthi nice okay runo uthi hagu igirire ko ni kirafu kirathaka na team that is nice runo no uguthi ni kirafu giguko githaka na team tia gutukuria I love this. Subukia. Seki Junior ni ngoria ndenda kumenwo tondo na wamenda gutire muoyo kae nikigitumaga mundu ageiwa karuta uria ungi nake agathiaga gateruĩ aria ngĩ nao mateaga ciara-inĩ ngui na magogo igoka igatũra maitho ngui na magogo igoka igatũra maitho gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Karish wa promoters Aurelia mĩgũnda menderie biota di Sekine ngoria wakonuma ni anume na nikio murona agũrũki ciara-inĩ tondu ateire mwana kĩara-inĩ atarĩ naga Ngai akĩrakara akĩmũtũma kĩara-inĩ mathabu morimũ mũndũ atũre arĩraga kotangĩrĩra mwana na ndaigĩrĩirwo ihiga kotangĩrĩra mwana na ndaigĩrĩirwo ihiga gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Moshe wa United States Aurelia Radi
Gerie pio Saura mbisha koro mwana niararia Nawe munyitete mutoke muikia kioro Ekaratathi negakirete orugari Agakwira mami ndonjiguirera Nayo moinyereirie karima-inĩ ga kĩoro Agakayũrũrũka ndũrĩ na wĩra wako Agakayũrũrũka ndũrĩ na wĩra wako Gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego Gũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego Gũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Kaka designer Waambie Etige kuria kana saikiari omuero Wanchikagia irima Ngai yake njiguiraga Na gũtirĩ ũĩro cio rwa mũndũ take Mũrage ciana na gwake mũtigathie No getha mwana weingĩire kĩnyũmba Kũndũ kwa goro mwetana goro city Kũndũ kwa goro mwetana goro city Gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego Gũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego Gũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Mũrereco Nigeria PNM Kamokoji Kuona mwana teto gĩthaka Ngĩringwo nĩ thaca ikindio nĩiretoro Ndaimagine arĩa maretha mathire Oraga mwana wetheca itimũ ngoro Na nĩkĩo kuona ũkĩrota ndoto njũru Wĩ barabara onage toramenywo Wĩ barabara onage toramenywo Gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego Gũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego Gũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Mose wa United Already Araki Gavana watu waliona Ikulu Idheria Kabaire na Kamau Aya Honorable Rango Kive Troma Ikinjoki Recho Jenga Kuza timu yote but usikuza we are united Man U awe kwa Man U nedu Aurare Manyaki Manchester nyanyenya Inaguza hadi kule kwa malipo mtu anakijaribu kuguza Chelsea tunaguza nini Sobokea Muthenya wa mothe ni tuhoranagira na thimu cia gukora tukirora muturire waku ikarite thene na mundu muhitanetie tumaliza zimenio buridi hena riri Tuesday nituka kindu gitagwo andu magathiranira ngoro uo gucokania andu aria mahitanitie ngoro iria cihitanitie onehu riu ndiramenya we hau na mundu muhitanitie nake no mutho nginya ukorwo ari mwendwa waku yes no akorwo nginya ari murata kana auntie kana family member kana your brother twandikira namba yake no tuwe karugano kanini gatiriri mlifanyana nini nini hiyo mliduiana ndio mkakosana tunawapigia nyote mnaveranira ngoro mnaohanira na maisha inaendelea na no nginya twandikire namba ya mundu ucio yes na korwo ti uguo utwandikire yaku na yake ati joy wewe Liverpool Recho Jenga Liverpool ni nini sasa hiyo liver tini all right liver ni ruwe liver ni ruwe kunena liver na liver
kule liver ya ini akajeruhirie nako liver ya ini leo ni turali horo wa ini liver ya mto. Haya, watu wapendane, si ndio? Watu wasikilizane. Alikorwo na mundu mutaraiguana wega na no wende gukorwo mugicokanio, tafadhali let us talk. Twandikire namba yake tuikarugana kau kanini, what happened? No wende piu piu mukorwo mugicokanio ndugu iyo nigetha tukure na tumore nigetha maundu makwa magaikarage me sawa sawa. Taru ni no nyende guthiranira ngoro na mundu no ndikana ku ya thimu uriko cucu itu agitema niki gwathire icio itiaragio niki mwakire tingiaria mitambo-ini kuko tutikana nacio tikana nacio ni ngumwetha cucu anyu agitema, what happened? Ndio kuhe tu ngari-ini nyonekana nyambe nguhe tutari mitambo-ini wonekana nguko jaji alafu twambe tumuhurire tari mitambo-ini tondu angihitia oe mitambo-ini aigue ni nie hecigwo ngerekania haha mutigwana na cucu wanyu tuhingirwo ceceni mutigwana na cucu wanyu twendogo muno na WhatsApp wacha kudig no talk it out. No, unajua kuongea unapona una mtu anaongeaga akitaka sawa. Sasa nitaongea nikitaka ngiria kadua bagi ndi John gitema ndageithika mena kinuthia haria kadoga family yothe yagitema ndageithika yes na mulithi wa nyama ndageithika mulithi kule kapo tukule nyama chojo tena sana choma sufuria au sio yan sana tutare message ya magwa kioi Uririo tono na kiokere marume kweli nekegariore na monago ni arume mundu angikunyarara ndarengero tangika na kemucaria ngeriro guinda kemwagaga Mashambiki narata kwatikorani ndorire na bandikirwo keo ndona Ngai ni munene ndawangirwo ni ngunywa cia Mathare na ngenywa ona itari muguru kindira tuire Mathare Indo citu tinjega kaba giaku kinini gitangi gia ngucanio imwe na muru wa nyukwa nigunde nonaga enunga gikuo tu kumoria mwakanite nginya onaria nyukwa Mashambiki narata kwatikorani ndorire na bandikirwo keo ndona Ngai ni munene na wangirwo ni ngunywa cia Mathare na ngenywa ona itari muguru kindira tuire Mathare Eja John Jao Moturi muthenya wakiire otamithenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩona mũrũ wa maitũ oka kũrĩa ndaikaraga icio yake ya mbere ndĩmũnengere taitũ ĩrĩa ndairwo nĩ baba witũ atanahurũka Mashambiki narata kwatikorani ndorire na bandikirwo keo ndona Ngai ni munene na wangirwo ni ngunywa cia Mathare na ngenywa ona itari muguru kindira tuire Mathare Kakaki urio Naivasha teithia wanyoike Otoria muhi wega taito ti karatathi kanjirio na tingeithi nĩyo ngoro ya tĩri ngĩmũria bata wayo ndarekio na njarie ngĩnjĩra ndĩmũtũrĩirie thĩna mũingĩ gĩcagi Mashambiki narata kwatikorani ndorire na bandikirwo keo ndona Ngai ni munene na wangirwo ni ngunywa cia Mathare na ngenywa ona itari muguru kindira tuire Mathare Mwangi wa Naivasha teithia Moi ahanie Mai mburatha gĩcunjĩ mũrĩu na kĩrĩa gĩtigarĩte no kũneana taitũ akĩrĩ mũcorere ũrĩa ndĩ wa kanyuĩ na nĩ nyuaga cia Mathare na rĩu nĩ thiru
Mashambiki narata kwa tikora ndorire tabandikirwo keo ndona ngai ne mu magwa kiai tawakirwo ningonywa shamadare na ndatoire Mathare ona itare muguru kindira toire Mathare message ile mwana anatumira wako imwe tutigwetekera na mundu atoya ati niko na ex wangu na haniongele shangi mpigia kwa Kitui hatuwezi Kitui tutaloko adoreka kinya gutwara Kitugo uria we wa wana muno lazima turudi nayo no agithio ni riri ni Honorable Wachira Waiganjo ajira mitambo ine wega ta wega na he mundu mutaraiguana ajira jomo atiriri murira ithimo unjiguithanie na mundu tutaraiguana mweshimiwa he mundu mutaraiguana ndini kimekanite mweshimiwa Wachira Waiganjo akula Njororoko mataraiguana na ne wakiri uno fati guteithio ri onge niguo ndirarigo were turamuteithia we witau tumuhurire tumurie no ucio mataraiguana tuone kana twine ni kimekanite nitha twetherere ndete ni mundu mena cira kana ni ki family kana mweshimiwa Wachira Waiganjo ndikirie ndumiriri njega nigetha tumeka ntukuhura thimu nguiguithania na mundu ucio mutaraiguana ororiu sahu ani akundeithia onani ani arete muno munene munene nduratorora ari na indo munene ke ni urahara muno muthuri wa Njororoko kwani kidogo umesota ukianza kusota kidogo unajua sasa utatokwo ore ni maclant tu tuko tu maclant yake sio client wako utikure hagira macira tumwendaga hindire na mbia twirage wahotana ndarega gutwira ahotetwo tucira ndarega kumuona agithuandia amenyire ena gauti karahuriro ni client tunwe tuhokeire tucirire ngai Namoni agithina bakora. Wakiri wako ihoria. Ini. Ena bakora. Namoni agithina bakora. Angirugama. Pio rafu no ni muraihu kidogo. Thia o. Kaundu keho. Uruke hoda mahi munene. Kurathia atia we. Mwali nake ku. Itali ho. Niki kwa nini unaenda na bakora? Ajira sai no kugonyoka. Ora rumbitio ni client uyu. Ajira na muhurire gibura munene ndimuonete ni thoni nene muno erukamite hari igoti-ini ena bakora aratatera client mwathani we turaga muone twahoya makiri ucio witũ tondũ gũtirĩ wakiri ũngĩ twĩhokete thĩinĩ wa tabarĩra ya kũiyũria thũ ciothe cingĩkorwo cikĩmũbangĩra ũru mwathani twacikũmithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwĩra tũroreke mũhuko na bakora oyo ũguo werire Lazaro okĩre twarĩ nĩ Lazaro nĩ Samson gwĩtwo ũrĩa ũrĩgweta mũndũ ũcio werire okera weherie bakora witware twera wakiri witũ okera na tware na tucekaceke na tondũ ma nĩ tũharĩte kĩũndũ kĩega tũtikaire angĩtwĩra handũ tũkũmũkora rĩ tuko twĩ sawa mũno na tigoka gũgũteithia mũnene nĩ tũka tũteithie tondũ tũrĩ mathĩna maingĩ mũno ũrũgame na ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ rĩu tũkĩrĩkia tondũ twakũhoera wakiri tũgũkore kũ twarĩkia tabarĩra tũkũrĩa kĩ tũkũnyua kĩ tũgũcoka tũnyue kĩ tongarite mũno ukarugama igoti-inĩ na bakora arorio nĩ judge and my landed friend why are you using hard bakora why are you using bakora your honor it's called poor landing kugonyoka ukihũthĩra gĩthũngũ I had a poor landing kwĩciria nĩkĩo arakwĩra atĩrĩrĩ hena mũndũ mataraiguana no nginya akorwo nĩ self kĩrĩa kidogo arutũra bakora ena self esteem baby for real nilimuona monire handũ agĩthiĩ na kabakora na ngari yake nĩ manyuo na nĩ manyuo mũthuri ũcio nĩahota kũmĩtwara nĩ mũraihu wega no kĩrũgamo kĩu ti kĩũru ningĩ hapana nĩ ũru kwĩrirĩria mũnene wakwa mũnene wa tabarĩra ĩno tũgũgwetha tũkũumĩria gathimũ na tũkũhũrana reverse call Wachira Waiganjo tutire handu hega twatwara mwana turatwarire thukuru ndaraigua wega mwana turatwarire thukuru ndaraigua muciĩ rĩu thaa ici tũkwetha arega ndĩrirĩrie kĩrũgamo we nĩ haku ndakuhe wĩra ũcio no menye waringa mũkĩra ũrĩa ũngĩ ndũgatũtige gũkũ ingĩteithĩka mwana ũcio nĩ ngũĩ Peter naye vibaya sana
Kita na wakiri wetu. Ndo to gituike PA. Paka ya tumia. Uthina ni riri. Ni akorwo ni ndiri muthomu ndingimuteithia ndu. Ugukomogwo tukana ugio guo ringi. Kigithungu ni kiarega. Athite mbere ya aratake ndurahota nginya kuyari. Utirukio adjourned. Ando? The felony. Petition. Maharithie githungu na matorikirie. Victim. Wa landing. Tiada gikainya. Nzo witu ri. Yes. Kende muherere. Tuso anyu. Tondu na wakiri ni kundetera. Okay, what happened? Ni athia na mukwenjo nake. Ndarikia muratina akaraga thingira ri. Ajikiria ramani na mirire yo. Akijikiria kiugo igwa uru. Ngigutha mukwenjo iteke. Ngimutegurira mukwenjo. Ni kirumi. Ando batie kuoero. Ugitagura mutumia muguru. No thaisi mukwanjo uko giteithia mutumia kumutega nigetha ndakae kugwa. Ngihura. Ni siraha. Ngiweheria. Ukimutagura. Ngai ni akuoera. Ngurire. Halo, goko ni kwa Inoro horo waku? Ni kwega. Ndaria nao. Aria na wagitema. Oh, wagitema kwero atia? Ni kwega muno. Uri okwa wega. Ndona ndirenda kwaria na cucu wanyu. Niki murekanire? Mutegurira mukwanjo. Okay, reke tumuhurire. Nigetha tukorwo tukiaraniria nake nigetha mukiro mukiohanira. Sawa. Hello. Yes. Ohoro waku? Ni kwega. Goko ni kwa Inoro. Na ngamenya. Go jitagwo Joa Macenda kure tondu twina mundu gwitwo Jomo wa Nyathira. Gatoire ko gakware. Karenda atia. Gai. Karenda atia. Arauga ni muhitanitie. Na wewe cucu wao. Ande kurire mukwanjo ngikasoma. Arorie kana no umuohere. Ndirekora. Arohia ndagicunga. No ni ngoma. Anake no agategurirwo mukwanjo ciana ciake. Ciana ciake. Nagakoma kaburi-ini. Ndukumuohera. Ni atie. Ndukumuohera cucu. Ndirekora. Hano nginya tuhanire tondu riri. Guku Inoro twendaga thayo. Ndire wenda. Ni ukwaria nake? Ndirekora. Ake mwaria nake nigetha Jamotaria. Hello. Hello. Cucu. Yo. Kwendaga gukuherera. We ndo, hererwa ndo. Ndo. Ngomeno. Lo, hienda gicunga. Cucu ni sorry. Ndikwenda. Kurehere murengeti. Waki. Unjite naguo. Ndoka kungunia kana murengeti ukwe. Chonga. Mbali na mimi. Cucu ni alega. Kageji. Oi, tutafanyaje? Sasa tunakaa tu hiyo. Alafu maisha inasonga. I'm feeling guilt. Sorry. Hugs. Ende muroge. Amerane endo akumwega. Waenagia nekene onyenda. Ugetoma njoro nimenyaka. Andingiagire kange gakunyenda. Andingiagire mundu akunyenda. Nanda koinokiria gwitu yegetha nguoni ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga na ita wahenagia. Thank you. Tuthikirie mohoro ma thaa kenda kana tukiathia tusikize, si ndio? Tusikize na Ng'achu wa Njoroge. Ng'a wa Njoroge ng'ano arendia nguo. Iraendia nguo. Ngucibatara muno. Twacokereria ri nigukwira kaundu. Kang'ang'a. Me mundu andu makuraga differently. Kwira ng'anga uri arakua. Godoni no me nikure ugire. Mugutigara na ng'ang'a. Okay, wacha turudi bye. Tugusokera. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nakae mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngumenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Andũ ethĩ hamwe na kũrũ mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kothi itiganĩte cia moko nĩ ũteithio mahũrĩtwo njeki nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Arũgamĩrĩri gĩkundi kĩu magĩthingata andũ ethĩ metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi icio iria ikũmahotithia kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kanitha-inĩ wa KAG taũni-inĩ ya Injinia nĩkuo andũ ethĩ hamwe na akũrũ matanyihĩire 200 maragomanĩte nĩguo kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa gũthomera kothi citiganĩte cia moko thutha wa kũhũrwo njeki nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Ũmũthĩ tuma na orientation ya arutwo kuma 200 arĩa megũkorwo makĩanjia courses ciao kuma Monday ĩno ĩroka. Nĩ courses cia driving, twĩna courses ingĩ cia catering, cosmetology, na twĩna ingĩ cia mentorship, na twĩna ingĩ cia hairdressing, na cia computer classes. Icio nĩ tũmarĩhire ciothe, makarĩhwo nĩ Patience Manga Foundation nĩgetha arutwo aitũ matuĩke a gũthoma. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ matongoretio nĩ MCA wa Kwamũrwo Nyandarua nĩwe Patience Manga maugĩte muoroto mũnene wa kũhe aikari kothi icio nĩ kũmahotithia gwĩkũria. Kwĩna mathĩna ma mbeca, aciari makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ndĩramerire mandehere arutwo acio mathome kosi ya mĩeri 2 kana 3 nĩgetha makorwo mecokanĩrĩria, ona mwana ũcio nĩ ekũhota gũthiĩ gwetha ciringi yake na kothi nĩgetha ahote gwetha mbeca ya gũthiĩ university na gũthiĩ college ateithĩrĩri mũciari wake. Nyandarua no tũkorwo tũtarĩ na ũhoti wa kwandĩka ayuthi arĩa othe me Nyandarua, no mangĩheo skills. Mũyuthi ũcio aheo driving course, acoke aheo driving license, mũyuthi ũcio abundithio kũruga, nĩ mekũhota kwĩnyitĩrĩra matũra-inĩ mao. Oho morĩtie andũ ethĩ mwena ũyũ gwĩthema na ũhũthĩri wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka kũhĩtũkĩra ũteithio wa gĩkundi kĩu. Ngiuga nĩ ngwanjia Patience Manga Foundation nĩgetha gaciringi karĩa kanini ndĩrĩonaga nduĩke wa kũgayana na andũ aingĩ meke kothi cia moko marute mawĩra mao na mahote gũtuĩka ambassador akwa a kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mwena-inĩ wao aikari arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na kothi ici makenereire umithio ũrĩa ũgũka kũhĩtũkĩra gũthomera kothi icio. Ndokire mwaka wa 2025 na ngĩka driving license yakwa nĩ yaumire na ihenya na gĩkundi kĩu nĩ kĩndeithĩtie tondũ nĩ nyonete wĩra wa ũtereba. Nĩmenyete kũruga thambutha, cabaci ona stew. Nĩ hotete kũmenya kũruga tũcai tũrĩa twega macadamon. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũharũrũke kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa arutwo 300 thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary kũrĩa Kajiado ya irathĩro nĩ mahũrĩtwo njeki ya marĩhi ma bithi nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega. Mũbango-inĩ ũcio arutwo kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũingĩ nĩo magunĩkĩte na ũteithio wa mbeca icio. Ũteithio ũcio ũtambũrũkĩtio kũrĩ arutwo acio kũmarũgamĩrĩra mathomo mao nginya makarĩkia gĩthomo kĩa university. Mwandĩki witũ Acuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arutwo a thukuru cia mũthingi na JSS matanyihĩire 300 a kuma mĩciĩ ĩrĩa itehotete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro nĩ mahũrĩtwo njeki kuma kũrĩ ũteithio wa gĩkundi kĩa Together with Kenya kũrĩa mekũrĩhĩrwo marĩhi ma thukuru nginyagia mathomo-inĩ ma university. Arutwo aya mekwamũkĩra mathomo ma bũrĩ thukuru-inĩ wa Entashat ũrĩa waki waguo ũrĩkĩtie gwakwo na kwa ihinda rĩrĩ arutwo aya nĩ manjĩtie kwamũkĩra mathomo kuo. Oho thukuru ũyũ nĩ ũrĩheanaga mathomo kũrĩ andũ agima. This particular institution has a component of a community learning center where the community will be learning life skills, entrepreneurship, and we have a primary section for the most vulnerable children in this community. We also have a JS school, and we also have all our staff are housed here. And in terms of numbers, we have 300 students under sponsorship, and we sponsor them through primary, high school, and colleges. Ũteithio ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũrigo wa mathomo ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra aciari aingĩ na mũno arĩithia a mahiũ arĩa mahiũ mao makuire kumana na ng'aragu. We know we've been faced with drought. Most of the parents here have lost their stock. There's been movement of livestock even to neighboring countries, and therefore the sponsorship has come a long way to ensure that we can be able to retain the students. In the future, we've got lots of plans. For example, we've got more rooms that we want to build. We want to build a special needs, a classroom for children that are able differently. We also want to build a TVET
college, a small TVET college on site. Aciari gũkũ magĩtũgĩria mũbango ũyũ makiuga aingĩ matirarĩ na mwĩhoko wa gũthomithia ciana ciao. Mtoto analetwa hapa anapata full scholarship. Nafikiri mzazi anahitajika tu anunue school uniform. Kila kitu chingine anapatiwa vitabu, walimu wako hapa private, walimu wazuri, chakula wanapatiwa hapa. And the challenge, definitely, we have gone around these villages to get the most vulnerable children using the policy, which is more like the Wings to Fly, where we have a selection committee that goes around these villages to get the most vulnerable. And we have some parameters that we look into to ensure that those that are most vulnerable are the ones that come to TWK. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Irathĩro ngetwo Wacuka wa Kiaria. Itondo Kenya ndarwa kuria kwirwo eri ni makinyirio igoti-inĩ rĩa Karau magomeirwo nĩ thitango cia kũiya ngari na kũnyitikana na indo cia wĩici. James Macharia na Kelvin Ndung'u makinyirio mbere ya mũcirithania Lena Tamba kuria mathitangĩtwo atĩ kũrĩ tarĩki 2 mweri-inĩ ũtarĩ wa kerĩ nĩ maiyire ngari mũthemba wa Toyota NZE itũũra-inĩ rĩa site kuria ni uyu ni mwagaithika tugeithikite muno muno makiria munene muthuri gwete gitio muno Jomo kwerwo atia ndina thayo mwingi muno ng'ang'a wa Njoroge na gutura ngutiite kiu gikarira ti undu muhuthu na ukorwo ati we informed na guthoma mahoro na articulation na diction njega ni mundu wa bata thiini wa session ino kumo tene na ni undeithitie muno nginya gukura Okay. Growth yakwa ndimio no I can testify my growth. You have contributed like 70% in my growth since I started being there as a volunteer. Wow. It's enough. Kira rwimbo riu. Nĩguo rĩu. Tikira rwimbo niki? Ngakirikia. Nĩguo rĩu. Rĩu rĩ. To mwagĩtinda oro wega. O wega piu ithuĩ na uru. Okay. No riu manajira ndige gwikira tumena uhoro waku mekwenda kuhe macambiki nani tondu ndathika no ndingia guthikiriria no nginya ingia gwikira mwena uyu niweka wega to ni ndakorwo ndanjia kwandikirwo ni andu baruga wikiria wiriko iguru wirugio iguru ni manjia kunjira haririria mokiria kwa tugukoe witu tondu murorete guthitangwo ri ne wakiri mureikare ri tondu ndeto ire ci haha in fact ngiria ri ndio gucemokete ndaka nini hituku ndakondandikirwo ni mundu ajira ni uragwetwo radio-ini tugwetire ng'ang'a doria niki ndirakigwetwo na ndikire kou nie ona ndikire mihango-ini yakwa tugwetire timukwaragia ndeto cia wendo tina nini we ni ikugwetetwo haha ni Joy na auga atiri na ikagwo no chui no yanyu no ikaga auga atiri ni Joy wikaga we ukaga taki tukaga na Joy okay na wakiri witu wakuihuria tukoragwo na kabiti no mane withigirite ng'ang'a njira ya atiri hai tiga kungoma niki kiratuma mugweta gwete oguo ina very controversial mana riu turacokereria riu nona we ni urathondeka link ciothe cia ithaa ringi Gordon ni ndaiguire no horo onake Gordon ena kaundu enda kugweta no ndagikagweta riu haha ni marakwariria wega eterera wigue riu manjiraga ati ndina guku ndikae gukuhingurira haha na riu amenya we niwe uma hau koguo no nginya ngikara hau thia kuhinya makajageria sawa ningumwitikiria bas sawa tugomane thaa 10 we sawa Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega muthikiriria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya motungata ma hinya wa kũhũthĩka Kenya Power nĩ ĩrandĩkithirie nyongerera ya baita ya gĩcunjĩ kĩa 4.3 harĩ igana ĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 10.4 ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 na rĩrĩa rĩratirihirwo tarĩki 31
mweri wa Dithemba mwaka muthiru. Ũũ nĩ kumana na wongerereku wa mabataro ma thitima oro hamwe na wandandũku wa mũtaratara wa ũtambia wacio. Mũigana wa thitima iria irendirio ikereka-inĩ rĩu nĩ ũrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 10.5 na kũrũgamĩrĩra gigamegawatt 386 harĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 77. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Power Joseph Sirol augĩte ikinya rĩrĩ nĩ kĩonereria kĩa ũgacĩru wa motungata ma kambuni ĩno kũrĩa mahotete kũhĩtana na mahoro marĩa kĩgĩna kĩroragĩra. Ihinda-inĩ o rĩu bodi ya kambuni ĩyo nĩ yanĩrĩire marĩhi ma ihinda ma dividends arĩ na kĩng'otore gĩa 30 harĩ o share. Ngorono ya wonjoria. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK nĩ ĩrutĩire Akenya mũkana wa kwaga kũhũthĩra noti cia mbeca cia bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Hamwe na maũndũ marĩa bengi ĩno ĩmũrĩkĩte nĩ ũhũthĩri wa noti harĩ gũthondeka kĩhũba kĩa mahũa, makiuga ikinya rĩu nĩ rĩteithagia riri wa noti icio na ũguo gũkunderia ihinda rĩrĩa ibatiĩ gũkorwo irĩ thoko-inĩ. CBK yugĩte gũkũnja noti icio gũcinyitithania mũndũ akĩhũthĩra indo ta ngamu orona kana bini nĩ gũcũngagĩrĩria ndũmĩrĩri cia bata mbeca-inĩ gũtharũka na ũguo ikaga o na gũkũrĩkana nĩ macini cia ũtari wa mbeca, noti nyingĩ igĩthũka mbere ya ihinda rĩrĩa ciathĩrĩirwo gũkorwo irĩ ũtungata-inĩ rĩtakinyĩte mũthia. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo bengi ĩno nĩ yugĩte ndĩgirĩtie andũ gũkorwo magĩtugana orona kana gũtugwo na imanjĩka cia mbeca, ĩndĩ kĩrĩa maragiria nĩ ũthũkia wa mbeca mĩthondekere-inĩ ya ihũba icio cia mahũa. Kũringana na watho wa bũrũri kana nĩguo penal code gĩcunjĩ kĩa 367 nĩ watho gũthũkia mũmbĩre wa mbeca. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi a marigũ gĩcagi-inĩ gĩa Kamushiro mwena wa Chukaigamba Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa mathogora ma thĩ na marĩa makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao, thĩna ũrĩa magiritanĩtie na gũthũka kwa mabarabara mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Monica Nyaga aratarĩria. Marĩa nĩ arĩmi ma into mwanya mwanya Kamushiro nĩ matarĩrĩtie kĩrĩ ũrĩmi wao gũtĩ bainda monaga, kũrĩa makuga magũragĩrwo nĩ mambroka na bei mũthũku nĩ ũndũ ũthũku wa barabara cia kugera into ino kuria merecete uko tukagũrĩrwo ndigũ negana twarĩrĩria tukerwa njĩra nĩ nthuku ana kabikibiki gũtũmĩra maguta mengi sana rĩu matibota gũtũgũrĩra wega nontu naku gũkũ gũtĩ njĩra. Mathiĩte na mbere na kũria gũcererwo thoko mbega ĩrĩa makagũragĩrwo na bei ũrĩa mwega ya into ciao cia mĩgũnda. Ndigũ inu tũgũragĩrwo naĩ mũno nĩ watũboya nginya tũrũthĩrwe thoko ya kwendagia ndigũ wega ĩbũ tũngĩgendaga tũkendia ikauma mbia mbega tutiga kuguragirwa na tataka tukubecana. Kibotera methani ya biashara Chukaigamba Ng'ombe Mbita Monica Nyaga. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thukuru wa kothi cia moko wa gĩbũrũri wa Nyeri National Polytechnic nĩ ũragwĩtĩra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa International Research Science and Innovation Conference and Skills Expo kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio. Marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ ici 3 nĩ hamwe na kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1,000, monanio na ũthundũri ũrĩa arutwo mathundũrĩte, hamwe na ũthundũri kuma kũrĩ ene iganda. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia
cia moko nĩ makegwatĩra mweke wa kuona mawĩra nja wa bũrũri, mawĩra ta carpentry, masonry, plumbing, welding, nursing, caregiver na mangĩ maingĩ. Gatũrũ ka ũhoro ũyũ nĩ macindano 32 ma ũtaaramu wa kothi cia moko. Wĩkinyie wĩyonere na ũhĩge. Ndikoriri magĩthoma na ndiri megĩcietha. Hello, kwerwo atia? Nijitagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Nĩ Kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Uragambisa na ngoro rĩrĩa ngakũra ngayona rumono ngathaka muno etagwo Kendege Junior rũbũrũ thaka mũno makĩrĩa rwĩtagwo rĩrĩa ngakũra. Over to you. To what? Over to you. Over to me. Yes. Ada makiri mitabaini, thank you so much. Tumwendete muno makiria. Ada gukora tene munyitirie tabarira cito ciothe na muno tabarira ya Kũihũria. Okay. Are we together? We are together. Yes, thank you Joy. Na mimi riri. People age differently. Gukura na tugakũra tofauti. Wewe ndugakũra ta niĩ ndigakũra ta we ndugakũra ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Okay. Tarũ hana kũriganĩrwo.
we wakuriganirwo ng'ang'a nyambitie ng'ang'a auma ukana stories cia ng'ang'a no nyambitie ndeto icio kuriganirwo ni arariganirwo ariganirwo ki rucini ri ni kuhurire thimu okay nahurira thimu nacoka twarangi nake wega pina twari ngĩingĩra ũguo ningĩ rĩ twamona nake harĩa gĩtini ahũrĩra anjĩra Jemo wakinya kũu studio ĩ ta ndarera kana ndatiga thimũ yakwa hau igũrũ kwarire mamũragia ng'ang'aki nĩ harĩa gĩtini anjĩra waingĩra rĩ ĩna thimũ yakwa ndĩkaiywo rĩ ta mĩrore kana ndatiga hau igũrũ nĩ arakũra already nĩ mũkũrũ na mbũri mũnene karakĩhũrĩra nakĩ ndikĩriganĩirwo nĩ nako gũceraga nau maceraga nau ng'ang'a Jathani sako you sako mata na mũno mũndũ mũceragĩra mũno nĩ Benjamin harĩa mbere nyona akiuga na kadi na kĩndũ ndagĩka 30 makariganĩrwo nginya nĩ gũtũma kĩrĩa ona highlight that is true ona ira githe ndũkona na tũma mbaithe nĩ ariganĩrwo nĩ mũthuri nĩ akũrire nina nĩ tũkanyina ana ira rĩ ira ndĩ hau rĩ nĩaretire ũrĩa gwate ũyũ production Morini nĩ maceranagĩra hau enda kuona TV harĩa mbere aramũrĩgĩra remote ĩguo maitũ tathiĩ ũkũra aretire Morini maitũ Morini arauga atĩa wali ramwikirie ritho uria agaramwika we tauma iyo ni muranegena ni ha age gracefully nogu ni gukihana niki urarora tokora kana ni awe mwena uri ungi eho mwena uria tukani na Gordon ndiugire muroria uria ndamuria ati ni nyendaga kumenya ni amarathoma mohoro ngiuka ndamuria Gordon nani ako news leo unajua sasa lazima show ipelekane na na mtu wa news exactly ndamuria no we news ya ni ng'ang'a adaigua theka ndamuria ngi ndarenda kugio tondu ngumita ni ndiroka news guikarako wathi kugia ng'ang'a ndarenda kugio muno thuku ici ajati no ngithe ndamuria thiwe ng'ati murata waku ni murata wako no kidogo riu no amenda nyuaga matara Gordon rata no boe kemuro bata guthia handu ndamuri ende muikarite haria ri kamuko mukiaria iriku na ni murata guo tianga cia sako cia wigithia ara Gordon amia onini uriaga ukuru ni kwenda wigithie nigetha riria ugakorwo hihi ndurahota eka guoko na hinya wa gwika maundu maria wikaga ni kuona sako kaheagwo dividend kunjira gwate maragia cia sako na wigithia ndamura pipi gutire tuingi mwaragia na ng'ang'a njiro ucio gutire tigagikwiraga riu uria ruto riu ki no urata mwega ndanyuaga kugora mutigethi nake out ati tiga uguo handu mukabaine muika tiga uguo ndari achoma tigere ta kurwara kauti anyua ndubia anyua ndubia ni I didn't know sukari matire ndogo guy tundu tutu twa muthungu ntwa tukimuregaga niguceranga Benjamin kidogo alafu ri nona gutira remote ya TV ni ya AC ekuete ya AC akorotereria sasa mnamwekelea akorotereria TV ng'ang'a kweli mama tithena ucio tukora tumutware handu akuthuruhirwe wega rona haha acoke nomo ahinguke tumucokie factory settings imagine tuthiete handu ta team building kana handu tuge mukawa-ini handu ithu tukigutha mizinga ng'ang'a esoda ya 13 na tatakia makia ngoko sako na wigithia takerera ithi inyui ng'ang'a kuigithia guku aya riu ono riu ningi uwe ng'ang'a muikaranitie nake ri aria mohoro-ini ri mukiaria nake mwaragia horo wa wigithia na sako guti undu ungi muikaranitie na Jeff Muga
Jeff Muga. Jeff nake no ari origine. Gitu tikarania nake mwana giate. Ni akuhe musane. Aganura rumagio ndaini. Akaucio ni kidogo. Ni ohigirire. Fidelis. Fidelis nake ruti maitu. Fidelis ndakora maundu maigi. Hau uguo ri. Ona ruti kwari horo wa ciana ciake. Ciana ciake afaga Jomo. Nguku ciakwa ni rambirie kurekia ciaku ikinyitie ha. No aramata muciĩ. Ni ora wigie kĩhiko. Kĩhiko. Joy. Agutara. Yo macari ongerera kana. Ongerera kana ta ici wina megutha. Ndukanogithie mwana ũkũrũ-inĩ. Ni arakutara wega. No thondekere kamũrati nake. Isa Njuguna. Daru uria ri ona uria andu mohoraga ni mekirĩte mũno. Jeff Muga ni ria kunjira hey Jomo ujithere kanyau Tumaundu fani Sam Njuguna. Sam Njuguna no ndamenyekaga karawe ikarite hau riu tuoka guku gungi guko ni ta Njuguna riu tukicemania Njuguna Gordon na Karimbo muko mukirire ku ora kihiki Waito mekadete ndakinya inya one thutha kegucia gazumu tuthi haria hakanyungu tundu twa life feast okay musemanite na Jeff Kuria Mwari horo wa soya ngeraga ringi tondu riu hau ngikurugamia korido-ini mwarimu muzwe muthikiria wa Inoro no twathie na mbere o wega Moria mukage gitara kwa njugae tika uturawaya uthanyita uma wone ruru ina gwaje kuvata vata takiana kia nguku kurawaya baina ina tauma wone ruru ina gwaje njugae tika uturawaya uthanyita uma wone ruru ina gwaje kuvata vata takiana kia nguku kurawaya baina ina tauma wone ruru ina gwaje Kariana tuna mbeca cia changamkia thiini wa star 236 star 2 hash turakunegereria ngiri 5 kana ngiri 10 kuringana na uria ukorwo ingirite thiini wa draw ciuria ni huthu muno makiria Jeff Kuria aragia cia soya we niwe wauga na mundu akarugama na ndeto angehota kuga ati mimi nilikuwa naongea kwa TV saa ngapi wewe mtu anakufananisha ananifananisha kwa TV kidogo ama ni promo Gati ni manyo na TV ni na dihana ore hana TV ni kai TV ni hana gatia kwa tuo kimoto kwa mikorogo dikorogo igizama na modo no ori kana wa mazaria ni bio dikode hana wena tu hea gija mekana guku ndukazumu guo no anyihia no anenehia cia kujeruhia haka rangi niko menya na TV na tutisha na sasa sisi watu wa radio tunaga nini unakujaga tu menye huko tu kwa TV unawatishaga kwanza mwapoa Mwapo yani unajua watu wa TV si ndio ule wanakuchaniaga hivi Mwapo kidogo ni mgonjwa augue pole pole hajakuwa kifeel fit for the last I think 5 months anafaa kumaliza 6 months he had an accident pokea pole zetu Mwapo rafiki yetu mbeshti mzuri tena sana anakutekenezaga ile makeup weave na wig ni difference ni weave ni cheap wig ni expensive wig ya kusonereo hiyo inaweza kuwa pia weave ama wig you see wig ile wig na weave weave ne ke weave ne onegotuma weave ne chipa weave re ndimutaithiririe weave
weave ni direct njwiri-ini kana wiki ati gutumirirwo no wigi ni kuri ginya wigi cia gutumirirwo ni kuri no rure uge differentiate muno ri wigi ni kuoya ugekira o kaharukia takakubia no tuge ni almost wigi ni njwiri ni ici tumagirwo natural human hair ni human that is it but they are synthetic ones iria ici hair wasina icio ni weave iria mwikiraga ni wigi alafu waigua mwithwa ugethwo nicio icio ni wigi kiguthago ugethwo nicio icio ni wigi ugikona muno kore kana kona muno rethwo haraihu wigi na weave ri ke tuja dwa TikTok wigi na weave difference here tondini damenya nijo wigi ni easy expensive but they are also on nikurerere niyo na ni hako kiuga atiriri wigi ni yagwikira weave ni yagutumira njwiri-ini tondu ni weaved on your hair but bado kwina wigi ungikorwo ni utumirirwo njwiri-ini kwina wigi iri icio na kiria human uthi utumirirwo njwiri-ini yaku na wigi ri no ikorwo iri human hair as expensive ona no ikorwo ngiri milioni na magana ma besha na no ko thini no kuri wigi cheap that are synthetic ni ukuona muhianano wa wigi ya 100 muhianano wa wigi ya 500 100 rimwe we si ginya 300 mundu agekira gatuthi mutwe eni yes gatuthi kagima ile warutite njo guku ugatigona raini iyo ni 46,000 yes no 46,000 na muhiano wayo wa synthetic kana ile tari pure human ile semi niyo seko semi human ya girichigana ngato na 500 haru kale jikiraga ka bob ri ni ga 3500 ni ka bob kale ka brown jikiraga ni ga 3500 35 no nyingi tondu na iyo ni miejo igana ikito ko divide 3500 iyo ni miejo divide by 100 ate difference ya wigi na weave de hasio chothe ne njwiri tabenye jo ne stururu na tukahure kati Ithoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithu nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Ithoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ wa tuginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iyo na unduire witu giko ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Tukwambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa Nyarari kaunti-inĩ ya Murang'a maregarĩkire weekend ĩno iharo-inĩ ngũrani ligi-inĩ ya FKF kũrĩa mũthaki Monica ariwe waheire St John's Starlet kuma Kamaguta bao ya mumwena yo hotani makianĩrwo Geda Girls ĩrĩ mũciĩ nao airĩtu kuma Rwegetha marĩ kwao mũciĩ kĩharo-inĩ kĩa Rwegetha makiambũra hatarĩ tha ahiki kuma Gĩturo Queens na bao ithatũ hatarĩ macokio. St Joseph's nao mahũrire ta mboco Kĩgumo Queens makimania na bao ithatũ kwa 2 Nyarari cia Kavati Starlet nao magĩkurumania Wempa South Starlet na bao ithatũ kwa 2 gũkũ Kĩng'ong'o Starlet makiaga wiki atiga kũgaragario nĩ Mũnyũ Queens na bao 5 hatarĩ macokio. Mbĩtĩka ya matejagwo na ahiki andũ nyoya Chege nĩ yakorirwo ĩgĩteirio tũrĩa menyithĩtio nĩ TM wa timu cia St John's Mr Muriuki. Na turio kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a ngaragano cia Chairman's Cup ikerekaria kere irahũrithio cabi Jumabiri ĩno arĩ thutha wa mĩbango yothe kũrĩkĩrĩra. Mũthithi Stadium thaa 8 cia mĩaraho Mũthithi magathigithana na wa Mahiga FC na All Stars FC oro mathaa-inĩ maya monane na TTI FC kĩharo-inĩ kĩa Jora Stadium. Thaa 10 hwaĩ-inĩ ciehanda kĩharo-inĩ kĩa Mũthithi Joy Stars FC magatindĩkana na Young Stars FC nao gakeo Jora Stadium magiginyane na Buffaloes FC. Mbĩtĩka ici itanye nene arĩ gũkũria na kũrĩmĩra Taranda mwena wa Mũthithi. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa makundi kũrĩa ahotani maya kũingĩra ikereka rĩa knockout stage. Mũhotani
mũhotani wa mũthia kainukia muciki majika ya ciringi 100,000 atore manyirito ni Saimo wa Giatha ari mwena wa Murang'a. Nayo njorua ya hau gabere ya bũrũri na thĩ yothe mahenya-inĩ ma marathon Eliud Kipchoge nĩ gatagatĩ ka ageni anana a gĩtĩo arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ kamĩtĩ ya Olympics thĩinĩ wa thĩ IOC kĩhingũro-inĩ kĩa macindano ma hingo ya heho nĩmo Olympic Winter Games kĩharo-inĩ kĩa San Siro Olympic Stadium tarĩki 3 mweri ũyũ. Kipchoge nahotana mahenya-inĩ ma Olympics maita matano akimatha thahabu 2 cia marathon mĩaka ya 2016 mwena wa Rio na 2020 mũciĩ-inĩ wa Tokyo Japan. Hĩtahĩtano ici irambikwo gatano gaka bũrũri-inĩ wa Italy. Muthia kirabu gĩa 3K FC kuma kaunti-inĩ ya Embu na arĩa marĩ thĩinĩ wa ligi ya gĩbũrũri gĩkĩro kĩa National Super League nĩ marugamĩte kwa ihinda coach Francis Shege na technical bench yake kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũyũ tũrĩ wa kerĩ. Shege na ũrĩa ũkoretwo na kirabu gĩkĩ kwa ihinda ambĩte kũigwo keheri-inĩ nĩguo ũrũgamĩrĩri wa kirabu gĩkĩ gwĩcũrania kana nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na wĩra wao. 3K na arĩa marabatĩte nginya namba 4 ligi-inĩ ya NSL Jumamothi thiru magũthirwo na bao 1-0 nĩ Mofa kaunti-inĩ ya Vihiga na hau gabere makinyitwo draw ya bao 1-1 nĩ Nairobi City Stars marĩ mũciĩ rĩu marĩ namba 7 na pointi 28. Rĩu coach Nicodemus Omasete niwe ũgũtereba anakiaya kwa ihinda gĩbarũa kĩa mbere arĩ Jumamothi no mbĩtĩka-inĩ cia raundi ya 64 cia FKF Cup magĩthaka na Limuru FC mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata The Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro Mũciĩ wa Tũginotana. Ikigya goro, ikelo ikigya goro, uchumi ne morito, uchumi ne morito. Kuihuria Waiwangi wa maisha morio ne marito, rere tire ya mondo agaya gerone ide koleno mondo koruta vera, ugado komasiaku, karendi kega kega. Anyama gago sino nonginya corona kayo, nonginya corona kayo. Niko sigo tire mona kena moduli, adodere umaiganani ya nebesa we mona ke wana waga pesa. Ajoba kega kega, ona rebisaine, mafuto mwega mwego, onage na wajini, kiracho kega kega, onage na waitiki, okenage na waitiki. Adie ma sekondare kaire tugadaka, ona modhigi tile kaire tugadaka, watuelia monone kamonene. Wakanitha yao, waitora rĩa kwao, magĩcagi gĩa kwao, magĩcagi gĩa kwao. Tawĩra we. Airĩtu nĩ mwĩ
nakuoga sifoni irato cia sifoti na mũbuto wa jini mũkabũgũgia nake anake magatembao anake magatembao mwanake onete mũirĩtu aumĩte wega kamũhandima anakambia gũtarũta onagana mana mũraika kana icungwa riũa-inĩ kana ũkĩ wa njore kana iria cia kĩnandũ kana iria cia kĩnandũ kĩa mũndũ kĩarirwo gĩtimũhĩtũkaga ingĩ irĩaga na mbugio na kũrĩ ũgwati kairĩtu gaka nĩ kongũikia ingĩrĩa thiria ngai ciũgũka igĩrĩ igĩrĩ cierekeire thabina cierekeire thabina gakerekega Etagwo the Lady Makivi James all the way from Gatanga. Maisha ni marito brother. Tuna kwa mukira thimo ciaku ture gatagate ka wivu na wigire tofauti ha mwana witu. Where is the difference between a wig and a weave? Ito nukure hire bara kundu guku. Joro geturo kadero ajira wivu ne cia tumia na me wiru. Hey. Orkere to wivu. Kai. Hapana. Tungira horo thimu cia kiria cia kuiguithania andu. Tuma national wire. Niko na mingi sana hapa. Okay. And I really wanted to call some of them. No wire, honestly speaking. Neka adu macoke na muci mabe maiguane. Wewe na mundu arecira wa mugunda tutingihota gutuithania. Ahota kuhura thimu korwo kwina cira igoti-ini twirehere thina. Iyo ni cibo. Hena mundu waugate mutumia wake ni mahitani na mekite uhiki wa kanitha na riu thaici ya thibitari ena thina wa nerves tumuhurire maiguane na tutumira yake. Ministry of Land and Physical Planning. No. Hena mundu tuma message gataigua. No wikarage wigua tuma ki message. Na beno yake no iwe no rigage na 545. So isi atoma Ministry of Land and Physical Planning. Ndamenya kwenda kuga atia. Ona korwo hihinde kumenya ginya kuria ndagituma. Javini tuko sawa Amerika Javini. Ndina message nyingi muno hasi andu kuiguana. No cagure imwe ire turona ti sensitive mu ite kurehe wali mwali. Okay. Baturege no basi. Haya basi. Toro ni molito. Ya miguda. Ai wangiuga maisha ne marito mami. Sawa nizikarete huko. Antige itheka we mwana ucio ngi wa studio. Tugeria ya mwisho. Haya. Hapo chonjo. Haya basi. Okay. Gordon. The person you have called did not answer. We have notified. Dada wote ni kimegani na tata wa haya tukuruke harege. Solomoni. We. Tuache. Ima. Tutani nini? Tutaji backfire. Tusijaribu. Wa. Ketuli horo wa wigi na wivu. Mazira mamwe hao tangihota. Ni wega ri. Ona waigua tukihura tutihuraga ni undu wa ciothe turagire turona ni raithi. Cio muthi ni ciagira mbe wa mukireyo. Haya basi. Emwana. Wewe mwanai. Yes.
kuma musimu na wage akaje tatu wa pulire akaje tatu ikani kana wa mukamwethe gato ikani kana wa mukamwethe kajugi atiriri ya moici ona ciathie mutwere yothe ne njuire na tondu ikoragwo ihana ire ni nyonaga tofauti ri tofauti gwe ciana kabukira ga kunyitana thiini muthondekere wayo ona ikoragwo ne uni ri nyonaga tondu ciothe ona nginya yekirwo na tungikone ya gutumirirwo ri yothe ni nyonaga tofauti ne mutumire sawa thank you ungiona kahinda ri turingithirie rwimbo rwa Manisa imoro mwe na no agaithe no amase na Nelson Muchoki ka amase kuma kuria kundu gugwitwo Mathio ya Muranga ukwenda rwimbo ruriku haswa ukwenda rwimbo ruriku haswa ruriku ina hanini ibo abeteka taina taina hanini nina romwe no amuka mwithu kumya kidata chwa buri eto rurimbo Inoro yau gwĩngĩca atĩa mũnjĩre atĩa Ngai kuna kitu kama hiyo hatuwezi ai niarega what is the difference between a wig and a weave? A wig and a weave. Hello Inoro, jambo aho nginya nĩangĩa tũtema tu kagamba atĩa amepotea vilivyo si ndio? Haya basi katika wivu na wigi utiganu wa wivu na wigi ni ki utiganu wa wivu na wigi wivu na wigi weave and a wig weave and a wig tofauti ni nini? Wig are human hairs ndĩngĩtuĩka ona ĩngĩkorwo blow dry ona ĩngĩkwatia ndĩngĩtuĩka ona ũngĩtubĩra nayo ndĩngĩthũka wivu nĩ ume hau ĩnyitanĩte ta ngima that is the difference. Ni ndicio ni njuga ciothe na nguo ta muthuri ucio wa mukamwithi ciathe mutwe ni njuĩrĩ tutigane na horo ucio basi tuache nayo tuachane nayo basi mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda thirikari kwanĩrĩra birigiceni ya kũhĩtana na batoni ya Isiama hiyo kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo. Anyiti itemi rwonge-inĩ rwa ũkui wa ngari marenda thirikari ĩtuithanie ndũgamano yao na atwarithia a nduthi cia boda boda. Na kwĩrwo ũici wa ngari gũkinya igoti-inĩ rĩa Karau. Wona cienda wega thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 11 nga wa Njoroge nĩ agũkana mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathi na mbere na gũthagathagĩra macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana. Mũndũ wagĩtie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Man Simon hena rwĩmbo rũmwe nyendete mũno makĩria tago nĩ woĩ nĩ ndakũmenete ngakũmenera maheni ngakũmenera mũyambo na kĩnua mwanya kĩhana macini ya mbao. Nĩ woĩ nĩ ndakũmenete ngakũmenera maheni ngakũmenera mũyambo na kĩnua mwanya kĩhana macini ya mbao. Komete thibitare, ekunyitwo nĩ situresi, tondu tindago kĩnjeciria
Ira kabanjuke nguone itakumenyete wega Nakuona maitho makĩenia ngĩciria hihi no wĩhokwo Nĩrohana kamũraika irio ciakwa cia ngoro Majira ũrĩ gathirange na tĩndũkĩrĩ wanjwarweji ngoro yamĩrĩirie kwambamba wendokĩana thagana wendangari menyere guoko nĩendaga rũndite citi nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakũmenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao Onaita kũrĩmĩire wega ũkire na mokĩgora ũkĩnjĩra nĩ ũkũgũra mwenjethe handũ tũngĩhurũka tũthire handũ gakona-inĩ kĩnjĩra ĩyo kũheo tũnyire nũgũ wĩmatĩre kũu kũngĩ wĩiyũrĩrie ndaũrire ngoro kĩroko ndakuona ũgĩcimairwo ndageria kũbura cibaki ũkĩnjĩra ndige gwĩthumbũra wathire na nduge kwa ĩri Paulo akĩbicoi kĩnjĩra njikare Desemba onake tĩnĩona ũgwati nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakũmenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao Aida kamerita ĩrĩ twaranagĩria na thimũ na ndamakire ndagũkora akwa njũrũngie mũrango-inĩ ngĩrora ngĩona nĩcenjetie nokongerera kabiti ndarora ngĩona wĩna mbagi kũu kũngĩngĩiyũrĩria manjĩrire wĩna iru rĩakwa ũguo gagĩkwalibaĩ gũtuĩka mũtumia wakwa na niĩ nduĩke mũthuri waku ndagũthukire igũrũ ngĩgũikia njana ngĩhinga rũcinĩ rũrũ rũngĩgwakia bokire hakwa na borithi nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakũmenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao Man Seymour Robert wetako nĩndakũmenete good afternoon good evening njĩtagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa jomwanya thirane kwinuka turainuka rũciũ muthenya chamania same time same place bye bye and bye bye for now bye bye sindio inandigĩtagwo wa Macharia o rĩngĩ na rũciũ uga nĩ rĩ rũciũ nĩ mũthenya wa Wednesday wedo Wednesday ngena rũbũga kuma na ruo rĩu rĩ ready nĩ tũkũneana fanya hivyo Terema ina mwikindire Kenya irenda rumeta inye nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakumenera maeni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao aya kĩagũtigana rũra mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũnjo nĩ twarane naye mũthenya wa rũciũ namba yaku ĩkorĩgĩtie na 41 Martin Minor mokĩra icio cia changamkia Ngĩinũka tũtarehete mũnene kidogo mũnene umaga atĩrĩrĩ kũhana atĩa rĩu andũ akwa wĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria nĩ wakinyĩirio ngeithi nĩ agũkinyĩirie nakinyĩirio twarutire wĩra mũno nake na ngĩro mwathakire piũ nyĩmbo cia rĩkĩngũire ndekirwo interview ndũĩ niĩ ndiokete kũ present niĩ ndokete ndĩ guest ndarĩ mũini na ngĩmwĩra you take a very long way to go before you reach ajĩraga atĩ wekago
waru no akigua Jomo. Ndi Jomo ndwari mechanic. I was a mechanic. Na ni ndukire ndi ngorogwo nu he thubana iho tutikogweta ritwa riayo. Yes. A mechanic mothe ni moy. He thubana yothe ingagirwo haria ikio. Gateni. Korogwo na marima mo. We. Tago ritwa riayo. Itagwa atia Jomo. Tugukwira ofia. Kiri Acha mechanic ni maramenya. Mo ira itagwo. Mo ira itagwo. Tugukwira atia Godoni. Kageria uti mechanic. Mechanic no ni haha na mwikujo ni oni bitu ria yetagwo. Yes. Itiga turu ka wira. Acha retarikia tainukai. Nukai. Kamani ya rucio thiwe tha thubana. Kau karaigira andu othe. Sega wa White House. Korea Jaroko. Mere dejera njokite. Matikani ni reduvia. Njoke nie ndingeterera jumavirie kura ya muno mupindo iga umuthi ni umuthi ni ukunjira uria wendaga nanie ni ukunjira uria wendaga nanie washira wa mugoya eitheka muno werwa igithunguri na wanyona na soje counter 11 umugeithia muno na njamba ciothe cia counter 11 Mwana wakaire tu na kesia keninya netoshoke omago manoini twedenjera roiro shoke mukaro twedenjera roiro shoke mukaro George Magepa geithĩria Geoffrey Karanja muno Ewa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Kiangiria nywe na kiangiria ngome Gekangia corona mesiria Kaigua kanua karashama mashadha Kaigua kanua karashama mashadha Sauti ya wana Gurumara Tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Eide kama no brother fanya kazi baba Nekogio na wendo wa mubi ya gajorare Asante sana mundu gwitwo Jomo wa Nyathira muna mundu gwitwo Joy wa Macharia no ndwa gututwarithia wega muno tabarara-ini ino ya kuihuria mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM no mucio wotuginotana itago mugikunjo na ndidoka nigetha tukorwo tugishowa hamwe nawe kurebo mukuri no nake twina kamuthenya wa umuthi tutorane nginya hindi iria ciri handa themwe cia hwaini tondu riu thaa 10 ni cia handa ri akiri undu ungi tabe turuga mwena uria ungi metha-ini itu ya mohoro tucamanie na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge nigetha tutamburukirie maria me metha-ini yake thaa ici. Inoro FM
motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine. Thirikari kwanĩrĩra birigiceni ya kũhĩtana na batoni ya cia mahiũ kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari marenda thirikari ĩtuithanie ndũgamano yao na atwarithia nduthi cia bodaboda na ekwĩrwo wĩici wa ngari gũkinya igoti-inĩ rĩa Karaũko rĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. mathina ma mbeca aciari makarituhirwo ni muturire ndiramerire mandehere arutwo acio mathome kosi ya mieri 2 kana 3 nigetha makorwo mecokaniriria. We know we've been faced with drought. Most of the parents here have lost their stock. There's been movement of livestock even to neighboring countries. Ngiuga nĩ ngwanjia Patience Manga Foundation nigetha gacirigi karia kanini ndirionaga nduike wa kugayana na andu aingi meke kothi cia moko marute mawira mao. Na rucinĩ rwa muthi nĩ twaroka gukora ciana igĩrĩ cinĩtwo ciana cia mahatha kahina kairetu tukasimu nĩ ta kwambũtwo na magacoka magacinwo ta makamuthuri ta ũcio ndangĩnyagunyia harĩ arĩ na mĩaka 106 omĩrĩirie tu onekana harĩ mũndũ ũkauma na njĩra kana mũthirikari kana wa wendi mwega oke mamũigue. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩyanĩrĩire birigiceni ya kũhĩtana na batoni ya cia mahiũ arĩa makoretwo magĩthumbũra mũingĩ kaunti-inĩ cia Isiolo na Meru. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũgitĩri kaunti-inĩ ya Isiolo, Murkomen nĩorĩtie kwĩrwo arĩa mena matharaita ma mĩcinga kũmĩneana kũrĩ maobitha a borithi mbere ya thaa thita ũtukũ wa ũmũthĩ. Nilisikitishwa sana kwamba kila siku tunaambiwa kwamba kumetokea another raid, kumetokea another attack, kumetokea another raid, kumetokea another attack. Kwa upande wetu kama security team tumeelekea kwa kazi yetu na tumesema hiyo kwa watu wa security team katika sehemu. Tumekuwa wazi kwamba askari wetu wengi hawatokezei kufanya kazi yao katika sehemu ambayo inafaa kufanya kazi hiyo, na kwa hivyo tunachukua hatua ya kiusalama wiki huu kuanzisha massive operation katika sehemu hii ya kukata mambo ya. So beginning tomorrow and by Thursday, by weekend, lazima nisikie nduru kwa kila kona, nipate masimu ya kila aina ndio nijue kwamba hiyo uchungu imepatikana. Amwe na ũguo minista nĩorĩtie ateti kaunti-inĩ icio gũthengia ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa mũingĩ na makĩria tharĩkĩra cia mahiũ. Viongozi wenu wote ni marafiki wangu kutoka MCAs mpaka governor mpaka women representative MP wamelia sana kusema kwamba Isiolo kumekuja shida, lakini sasa kwa sababu tutafanya ile operation, tunawaomba wote sasa, hakuna mtu atatuambia kwamba watu yangu wamefanyiwa hivi, watu yangu wamefanyiwa vile, watu yangu wamefanyiwa hivi. Nake mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho oigĩte nĩmegũtambia birigiceni ĩyo kaunti-inĩ cia Laikipia na Thamburu iria onacio wĩkinaĩ ũcio wambĩtie gũcokereria. Sisi tunataka Isiolo iwe na usalama. Tunataka watu wanaishi Isiolo wakae na usalama. Na kwa hiyo kuwezekana, lazima hiyo operation tuke hapa. Na operation itakuwa hapa Isiolo, itakuwa kule Laikipia, na pia itakuwa paka upande wa Meru. Maana hii belt yote shida yake ni moja. Si ni kweli hiyo? Kwa hivyo kama vile wamesubiri wamesema hapa, utakuwa kelele hapa na pale, bunduki tutachukua, na at the end of the day hapa itakuwa iko sawa.
Itagitigana na icio ni ati anyitite miruhonge-ini rwa ukui wa matatu guko mucii munene wa Nairobi ni mendekithĩtie kũgĩa mĩario na aruna ruhonge-ini rwa nduthi cia bodaboda moigĩte wagi wa gũtĩa mawatho ma barabara nĩguo ũcũngĩrĩirie ndũgamano kwĩhĩrĩria gatagatĩ-inĩ kao. O ningĩ no makinyĩrĩirie bata wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry cia ũkui na ũgitĩri kũgacĩrithia mawatho ma kũramata sekta icio. Ene matatũ makoretwo makĩorota ene nduthi nĩ kũmundia mwaki ngari ciao rĩrĩa makuruhana mĩtino-inĩ ya barabara. Sam Njuguna agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka akui a matatũ hamwe na atwarithia a bodaboda no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria o mwahũkia orota ũrĩa ũngĩ kuma na ngũrani iria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Mũndũ wa nduthi angĩhĩngĩcwo hanini agarũrũkaga na akera mũndũ ũcio we marakara thiĩ makoragwo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio eka ũndũ ũcio makarakara makoragwo me mwĩrĩ rĩu makaumĩra. Njĩtagwo Daniel Kamunya na ndĩ ndereba wa Super Metro. Tũtimairaga kĩrĩa mekaga rĩ no ũkore mũndũ aratwarithia kibikibi yake wrong side. Nĩ magĩrĩirwo kũmenya mwena ũrĩa agĩrĩirwo atwarithie kibikibi yake nona angĩcoka cukuru nĩ akũmenya. Matereba a kuma sako itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi makiuga harĩ bata wa rũhonge rũrũ kũgacĩrithio. Marĩtwa njĩtagwo Wangũi thiaga na Narok raini nĩ ũkoraga nduthi nyingĩ thaa ingĩ nĩ ciroka cikagera wrong side na nĩ arenda ũmweherere bara ũkarigwo kũmweherera ha. Nĩkĩo rĩu makoragwo na uchuki tondũ yani monaga no gũkũrutithania wĩra atĩa tondũ no nginyagia o mũndũ agĩthũkũme. Rĩu tũbatiĩ tũikare thĩ twerewane tondũ ithuothe tũkĩte gwetha. Arũgamĩrĩria kambuni ici cia ũkui wa mũingĩ makiuga wagi wa mawatho marũngĩrĩru ma kũramata sekta ya ũkui wa nduthi nĩkuo gũcũngĩrĩirie rũhonge rũu kwaga kũigĩrĩrĩka. Hamarĩtwo nĩ Andrew Mwangi, director wa Narok Line Services Limited. Hĩndĩ ya mĩcũkĩ matatũ nĩ ciarĩ na tabia ta icio no mĩcũkĩ nĩ okire na sheria na gũkĩagĩra na matatũ igĩtuĩka cia kũrũgama. Njĩtagwo Nelson Mwangi wa Nduki mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũkui wa mũingĩ gũkũ Nairobi yetagwo Super Metro. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũtino wa barabara andũ a bodaboda maroya ikinya makambĩrĩria gũcina ngari citu na twarĩrĩra thirikari tũkona gũtirĩ ikinya thirikari yoete rĩu kĩratũma rĩu ta mũthenya wa ira ũrĩa kũratindire tũkĩgeria kwarĩria thirikari ĩnine maũndũ maya megwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtino wa barabara wekĩka nĩ gũkoragwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo. Anyiti itemi aya makiuga harĩ bata wa mĩario gatagatĩ-inĩ kao na aruna wa nduthi na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marĩrutithanagia wĩra gũtarĩ ngũrani oro ciothe. Korwo no mahote gwĩka o ũguo to make sure atĩ onao nĩ matuĩka a gũtĩa andũ arĩa marahũthĩra barabara hamwe nao maũndũ maya tũrona no mathire. Ũngĩrora ngari ici nĩ cia Narok Line nĩronania nginya nja ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kuona cia Molo Line no nduthi ndũngĩmenya nduthi ĩno yumĩte sako ĩrĩkũ kana yumĩte kũ kũrĩa tũngĩũria nduthi ĩyo ĩkĩrwo ibati nene mũno kana ĩkĩrwo number plate nene tondũ rĩu ithaa rĩrĩ ndũngĩmenya nduthi nĩ yakũ ona yeka ũndũ na marũmĩrĩre sheria. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thitĩnji-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ya Nyamakĩma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũciĩ wa Tũginotana. Ikoro kiraitũria kĩeha itũra-inĩ rĩa Muslims kawa Ngware gũkũ Nairobi thutha wa mũtumia ũmwe kũraga ciana ciake igĩrĩ cia mahatha na njĩra ya gũcicina. Ciana icio cia tũkenge kahĩĩ na kairĩtu ironekana irakoretwo ciaciarwo mahinda macio matarĩ makinyu. Aikari magĩkũwa nyina nĩ nda arageragia kũruta. Nyina wa ciana icio nĩ etharire thutha wa gũtabania ngero ya borithi makĩambĩka mĩhang'o ya gũcarania nake. Jen Diba nĩ mũtongoria itũra-inĩ rĩu rĩa Muslims. Na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ twaroka gũkora ciana igĩrĩ icinĩtwo, ciana cia mahatha kahĩĩ na kairĩtu tũkacimu nĩ ta kwambũtwo na magacoka magacinwo. Ndamenyithia civil wa itũra, ndamenyithia inspector na finally nĩ moka na mĩĩrĩ nĩ yakuo. Mũtumia ũcio ndũramenyeka kana nĩ wa area kana nĩ wa kũraihu tondũ tũtinagia na ihinda rĩa kũingĩra maburoti mothe no with time amenya no tũgũkĩmenya. Tũingĩre Naikuru kũrĩa arutwo a kĩrathi gĩa form 3 na form 4 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Njoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marokire gwathoma inũke nĩ arũgamĩrĩria thukuru ũcio nĩ kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa makoretwo naguo o kuumagia kiumia gĩthiru thutha wa gĩkuũ kĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ ũcio Brenda Akinyi. Mũirĩtu ũcio akuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio. Andũ a bamĩrĩ yake makĩorota arũgamĩrĩria thukuru ũcio nĩ kwaga kũmũtangĩkĩra na ihenya. Ona aikari mwena ũcio kana taũni-inĩ ya Njoro no marenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Brenda. Ilikuwa on Thursday, nilienda shule, mimi ninafanya maintenance ya PA. After nilienda shule was around 4. Vile nimezoea kuingia kwa hiyo shule, mostly the person mwenye anakujanga wa kwanza kunisalimia na kunipea the informations hukuwa Brenda. Thursday sikumuona. So I ignored, nikasema maybe ako busy because ya maybe
preparations. Tulimaliza shughuli tulikuwa nayo, sikuona Brenda. Nikauliza her friends, nimekaa hapa sijaona Brenda, what's up? Our friends wake waliniambia Brenda hajakuwa akisikia poa for 3 days na ameshinda amelala na hajakuwa akikula. Waliniambia walimu wanajua, the nurse anajua, but leo nurse hayuko shule. Chukua opportunity ya kwenda shule kama mzazi wa Brenda, nikaitisha Brenda. Brenda alipotoka mahali pale kwa doma akikuja, anakuja kama ajiwezi. Mtoto ajiwezi mpaka nguvu ana. Tukauliza Brenda maswali. Brenda hakukuwa anajielewa, angeweza kuniongelesha, angeweza kuniambia mama hapa ndio inaniuma. Kwa hivyo nilitoa mtoto shule kama haongei. Nikashindwa ndio ifikie hapo mpaka mtoto siwezi muuliza swali kama mamake ili anijibu. Na huyu mtoto nilipata information amegonjeka siku 3. Akuli. Tugitigana na icio nĩ atĩ abitha wa borithi ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũhũri biacara George Gathu mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri gũthiĩ na mbere gũikara rũmande kwa ihinda rĩa ndukũ 7 ciũkĩte. Mũcirithania wa igoti rĩa Nyeri Mĩrĩ Gĩtũma oigĩte ndukũ icio 7 nĩ ikũhotithia mwena wa thitango kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao, ona gũtuĩka mekũhoete ndukũ 14 mwena wa thitango ugĩte ndũrĩ ũrarĩkia ũthuthuria wa mũcinga ũrĩa abitha ũcio Peter Mwangi acukagĩrwo kũhũthĩra kũratha na kũraga mũhũri biacara ũcio. Cira ũcio ũkagwĩtwo igoti-inĩ tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ. In my view, the police and the IPOA ought to have worked hand in hand to ensure that investigations are carried out in a timely manner. Although IPOA took over the investigations, the entity has to work with the police in order to complete the investigation. The court granted 14 days. It is quite telling that the firearms, which are in the possession of the police, were only handed over on 30th of January 2026, despite prior requests. This shows laxity on the part of the police. Justice can only be delivered expeditiously if all justice actors were to diligently take up their roles. IPOA states that they are only awaiting the ballistics report, DNA report, and to record the suspect's statement. 14 days sought are too many to carry out the remaining aspects of the investigations, bearing in mind that the accused has a right to be brought to court or charged promptly. In a bid to balance the rights of the accused and the need to complete investigations, I will extend the period to continue holding the suspect by 7 days only. Mentioned on 9th of February. Kũngĩ nakuo kwĩrwo erĩ nĩ makinyĩrwo igoti-inĩ rĩa Karaũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua magũmĩirwo nĩ thitango cia kũiya ngari na kũnyitĩkana na indo cia wĩici. James Macharia na Kelvin Ndong'o makinyirio mbere ya mũcirithania Lane Atamba kũrĩa mathitangĩirwo atĩ kũrĩ mũthenya wa ira nĩ maraigire ngari mũthemba wa Toyota NZE itũũra-inĩ rĩa site kũrĩa Karaũ. Oho ningĩ nĩ magũmĩirwo nĩ thitango ingĩ ya kũnyitĩkana na ngari ya kũiywo itũũra-inĩ rĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Erĩ acio nĩ mareganire na thitango icio. Igoti rĩgĩathana marekererio na bodi ya ciringi 300,000 nginya tarĩki 16 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ rĩrĩa cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ. Kwĩrwo acio maraikirio ngoro nĩ maabitha a ũtuĩria DCI kuma mwena wa Karaũ thutha wa kũrũmĩrĩra mĩnyuge ya mũtambo wa turaka ya ngari ĩyo ĩrĩa ĩramerekeirie mwena wa Njoro kũrĩa ngari ĩyo ĩrarĩ. Ciĩko cia wĩici wa ngari nĩ ciongererekete mũno taũni-inĩ ya Karaũ kũrĩa ngari citanyihĩire 27 cirerĩkana gũkorwo ciyĩtwo kahinda-inĩ ka mĩeri ĩna mĩhĩtũku. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arutwo 300 thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary kũrĩa Kajiado ya irathĩro nĩ mahũrĩtwo njeki ya marĩhi ma bithi nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa Wendi Mwega. Mũbango-inĩ ũcio arutwo kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũingĩ nĩo magunĩkĩte na ũteithio wa mbeca icio. Ũteithio ũcio ũtambũrũkĩtio kũrĩ arutwo acio ũkĩrũgamĩrĩra mathomo mao nginya makarĩkia university. Wacuka wa Kĩaria nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado Kabine. Arutwo a thukuru cia mũthingi na a JSS matanyihĩire 300 a kuma mĩciĩ ĩrĩa itehotete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro nĩ mahũrĩtwo njeki kuma kũrĩ ũteithio wa gĩkundi kĩa Together with Kenya kũrĩa mekũrĩhĩrwo marĩhi ma thukuru nginyagia mathomo-inĩ ma university. Arutwo aya mekwamũkĩra mathomo ma bure thukuru-inĩ wa Entashat ũrĩa waki waguo ũrĩkĩtie gwakwo, na kwa ihinda rĩrĩ arutwo aya nĩ manjĩtie kwamũkĩra mathomo kuo. Oho thukuru ũyũ nĩ ũrĩheanaga mathomo kũrĩ andũ agima. This particular institution has a component of a community learning center where the community will be learning life skills, entrepreneurship, and we have a primary section for the most vulnerable children in this community. We also have a JS school, and we also have all our staff are housed here. And in terms of numbers, we have 300 students under sponsorship
and we sponsor them through primary, high school and colleges. Uteithio uyu ukite riri murigo wa mathomo uthiete na mbere na kurituhira aciari aingi na muno areithia a mahiu aria mahiu mao makuire kumana na ng'aragu. We know we've been faced with drought. Most of the parents here have lost their stock. There's been movement of livestock even to neighboring countries, and therefore the sponsorship has come a long way to ensure that we can be able to retain the students. In the future, we've got lots of plans. For example, we've got more rooms that we want to build. We want to build a special needs, a classroom for children that are able differently. We also want to build a TVET college, a small TVET college on site. Aciari guku magitugiria mubango uyu makiuga aingi matirari na mwihoko wa guthomithia ciana ciao. Mtoto analetwa hapa anapata full scholarship. Nafikiri mzazi anahitajika tu anunue school uniform. Kila kitu kingine anapatiwa vitabu, walimu wako hapa private, walimu wazuri, chakula wanapatiwa hapa. And the challenge, definitely, we have gone around these villages to get the most vulnerable children using the policy, which is more like the Wings to Fly, where we have a selection committee that goes around these villages to get the most vulnerable. And we have some parameters that we look into to ensure that those that are most vulnerable are the ones that come to TWK. Gerifotera Inoro FM kuma Kajiado ya Irathiro getwo Wacuka wa Kiaria. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kaunti-ini ya Nyandarua kuria andu ethi hamwe na kuri mwena wa Kinangofu kuria Nyandarua ni matanyitwo kuguneka na kothi itiganite cia moko ni uteithio mahuritwo njeki ni gikundi kimwe gitari gia githirikari arugamiriria gikundi kiuma agithingata andu ethi metikire kuhimbiria kothi icio cia moko toria mwandiki witu Simon Nguri aratumenyithia. Kanitha-ini wa KAG tauni-ini ya Injinia ni kuwa andu ethi hamwe na akuru matanyihiire 200 maragomanite niguo kwiyandikithia mubango-ini wa guthomera kothi citiganite cia moko thutha wa kuhurwo njeki ni gikundi kimwe gitari gia githirikari. Umuthi tuma na orientation ya arutwo kuma 200 aria megukorwo makianjia courses ciao kuma Monday no iroka ni courses cia driving, twina courses ingi cia catering, cosmetology, na twina ingi cia mentorship, na twina ingi cia hairdressing, na cia computer classes. Icio ni tumarihire ciothe makarihwo ni Patience Manga Foundation nigetha arutwo itu matuike a guthoma. Arugamiriri a gikundi giki matongoretio ni MCA wa Kwamurwo Nyandarua niwe Patience Manga maugite muoroto munene wa kuhe aikari kothi icio ni kumahotithia gwikuria. Kwina mathina ma mbeca aciari makarituhirwo ni muturire. Ndiramerire mandehere arutwo acio mathome kosi ya mieri 2 kana 3 nigetha makorwo mecokaniriria ona mwana ucio ni akuhota guthi gwetha ciringi yake na kothi nigetha ahote gwetha mbeca ya guthi university na guthi college ateithiriri muciari wake. Nyandarua no tukorwo tutari na uhoti wa kwandika ayuthi aria othe me Nyandarua no mangeheo skills. Muyuthi ucio aheo driving course, acoke aheo driving license, muyuthi ucio afundithio kuruga nimekuhota kwinyitirira matura-ini mao. Oho morĩtie andũ ethĩ mwena ũyũ gwĩthema na ũhũthĩri wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka kũhĩtũkĩra ũteithio wa gĩkundi kĩu. Ngiuga nĩ ngwanjia Patience Manga Foundation nigetha gaciringi karĩa kanini ndĩrĩonaga nduĩke wa kũgayana na andũ aingĩ meke kothi cia moko marute mawĩra mao na mahote gũtuĩka ambassador akwa akũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mwena-inĩ wao aikari arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na kothi ici makenereire umithio ũrĩa ũgũka kũhĩtũkĩra gũthomera kothi icio. Ndokire mwaka wa 2025 na ngĩka driving license yakwa nĩ yaumire na ihenya na gikundi kiu nĩ kĩndeithĩtie tondũ nĩ nyonete wĩra wa ũtereba. Nĩmenyete kũruga thambutha, cabaci ona stew. Nĩ hotete kũmenya kũruga tũcai tũrĩa twega wa cardamom. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwaine.